Fred Gitau mwanake na pasta ũrĩa ũrakuire na njĩra ĩna kĩriga a day before his wedding, na ndeto ya gĩkuũ gĩake ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ viral mũno gũkũ nenda-inĩ and also across the entire country. Akenya makĩrigwo mũno nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, oho magĩcakaya gĩkuũ gĩkĩ, na aingĩ matekũ understand why mwanake mũnini ta ũyũ angĩkorwo akĩruta muoyo. Arĩguo the final findings irakorirwo ikionania atĩ contrary to what was initially thought atĩ Fred may have been killed, ndeto irakorwo ikiumbũka na kũmenyeka atĩ Fred no akorirwo akĩruta muoyo na njĩra ya gũkorwo akĩnyua ndawa kana a pesticide, na this happened thutha wa Fred gũkorwo akĩinũkio mũciĩ nĩ his best couple and fiance nĩgetha agĩkorwo akĩrĩkĩrĩria meharĩria make ma ũhiki, na thutha ũcio nĩguo Fred erekanĩte atĩ akorirwo akĩnyua thumu ĩno ĩrĩa allegedly he had bought without the knowledge of his friends arĩa makĩrĩ nao ngari-inĩ, na agĩkorwo akĩmĩhitha, na later on rĩrĩa magĩkorirwo magĩtigana nake Fred nyũmba gwake nĩguo akorirwo akĩnyua thumu ĩno na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Arĩ ndeto irakorirwo ikĩmenyeka later on thutha wa gĩkuũ gĩa Fred thutha wa ũthuthuria, na Akenya magĩtigwo na kĩeha kĩnene ona makĩria kuona rĩu Fred nĩ ũrakorirwo akĩruta muoyo just a day before his wedding, na rĩu Fred nĩ ekũhurũkagio mũthenya wa ũmũthĩ at Kirinyaga, kũrĩa famĩlĩ na arata makĩnyitanĩire na gũkorwo makiugĩra Fred ũhoro. Mwanake marendete mũno na ona nginya arata a Fred nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩmũdedicatĩra a very heartwarming tribute and goodbye message, na it reads: my dear good friend Fred, ndĩraikara ũguo ngeciria kana ngerirĩria atĩ gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ kĩroto, atĩ nĩma nĩ wahurũkire ma na ndigakuona rĩngĩ ũrĩ muoyo. Maithori maingĩ ndĩkĩrĩ namo ngĩandĩka marũa maya, gĩtũmi ma niĩ nĩ ndĩkĩtie kũrwo nĩ mũrata, brother, mũndũ wananyitĩrĩra makĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũhĩte. Fred, kũhurũka gwaku nĩ igũtha inene ma kũrĩ niĩ, ndĩraikara ũguo ngataũkĩrwo ndigakuona rĩngĩ, tũtikaranĩria rĩngĩ, ndigakũhe mathĩna makwa nawe ũthikĩrĩrie na ũkanyũmĩrĩria rĩrĩa maũndũ maritũha. Gĩkuũ gĩaku nĩ kĩeha mũno kũrĩ ithuĩ, kuona ma ũrahurũkire thikũ ĩmwe mbere ya ũhiki waku, mũthenya ũrĩa ũratũire ũnjĩraga nĩ ũwetereire ũrĩ na gĩkeno kĩingĩ. Fred, nĩ wathiĩ na ihenya ma, narĩ korwo ma wakorwo muoyo ngũhũrĩre thimũ matwarie my friend, narĩ korwo ma no kũhoteke ma ũcoke muoyo. Na tribute ĩyo ĩkarĩkĩrĩria na kuga: gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga tiga ũromama kwega kuraga na ũrohurũka ũhoro my friend, mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa ndigakuona rĩngĩ, no ndũkariganĩra Fred. Rest in peace my friend Frederick Gitau. Tribute ya mwanya na ya maithori kuma kũrĩ mũrata wa Fred, na agĩkĩmwendithĩria kũhurũka kwega, still in disbelief atĩ Fred is no more, no agĩkiuga ma nĩ wendi wa Ngai na arohurũka ũhoro, na final goodbye kũrĩ Fred Gitau as he is laid to rest. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.